Andũ aya akwa, tondũ rĩrĩ ai othe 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 marauga atĩ ũrĩa waria wega. Njĩtagwo Bishop Gĩcũkĩ kuma Bahati. Geithia Dr. Kamau, nĩ aria ma, tondũ leadership comes with responsibilities. Evangelist Anastasia kuma Gĩtugĩ Mathioya aranjĩra Kamau, geithia Kamau. Nĩ ndageithĩka mũno, Arĩ mũno, mũno. classmate wakwa. Haya, mũndũ ũngĩ arauga show ĩyo ĩkĩrĩ thaka mũno, yagĩtũkenia. Mũthuri ũcio araria ma na arutagĩra Ngai wĩra. Ngai akũrathime na agũtũrie. Ah, thank Reverend you. Stephen Kamau wa Ngũbũ, Diocese ya Mount Kenya Central. Ngatho ingĩ nderwo ngũcokeria nĩ Mheshimiwa Irene Wacuka, mama yao nĩ wa kũrĩa Laikipia. Kũu kwanja kũrĩa Nyahururu. Tũrutire mũrĩa mũnene mũno nake kũruta andũ ndutu kũu. One, na Onake kũhe no ciana ahũragwo. iratũ. No etagwo mama yao. Mama Tũrutaga wĩra yao. nake mũno, mũcoke ndamwenda mũgeithia. One, Ndacokia na ngatho. aranjĩra ũngĩkorwo nĩ ũtigĩtie ndawa rĩ, no acibatare Nĩ o nĩ rĩngĩ. ngũmũtũmĩra mwene, ngũmũtũmĩra. Nĩguo itanjĩra atĩrĩrĩ, indo ici we ũtũheaga rĩ, we ũrutaga kũ? Nĩ rĩu wĩkaga atĩrĩrĩ, no na ningĩ o ndĩ mũhoi. O ũthiĩ kũhoya. Ndĩ mũhoi mũno, koguo ndacemania na andũ rĩ, nĩmenyaga thĩna wa andũ aitũ. Rĩu ngathiĩ ngakora mũndũ wĩna ndawa, ngamũhoya. Ta rĩu okorwo nĩ ta iratũ icio heanaga, nĩndakwĩrire kĩrĩa gĩatũmire nyanjie kũheanaga iratũ nyingĩ, tondũ nĩ kwĩ ndetagia iratũ gwakwa wabici, ngera andũ mũndũ na kĩratũ andehere nĩgetha ngeke atĩa? Ũkaheana. Ndarehagĩrwo iratũ, Kamau wa Kang'ethe, na ndũngĩtĩkia, iratũ ũtangĩthiĩ kũheana. Ngwĩciria andũ nĩ mendaga kũndũ mangĩte iratũ. O wandehagĩrwo matarũku. Ũkamũgĩra tũgĩtarũku. Na please, ndũkanahe mũndũ kĩndũ ũtangĩkĩra, ndũkanahe kĩndũ mũndũ kĩndũ ũtangĩkĩra, na ndũkanahe mũndũ irio we mwenyewe ũtangĩrĩa. Nwanyita, ndarehagĩrwo iratũ. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe mũndũ, he mũndũ wokire wabici akĩona iratũ icio, akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, iratũ ici no ũheanaga cihana?" Ngĩmwĩra, "Imwe rĩu rĩ ciũkaga ĩ ngetha ngetha kũrĩa ngũte." Akĩndwara harĩ mũratawe. Mũratawe warĩ na mũrata wake wa kũrĩa US, mũrata wa US nake twathiĩ ona iratũ icio. Okire akĩnjĩra ndĩmwandĩkĩre proposal. Ngĩmwandĩkĩra. Ndakwĩra, within a month ndahetwo offer ya kũheo iratũ 10 million new pairs of shoes, iratũ milioni 10. Rĩu heanĩte milioni 7 kũrĩ ciana cia mathukuru bũrũri wothe. Rĩu ndigĩtie iratũ milioni cigana? 3. Na nĩ ndĩreciria mũira mwaka ũyũ ũkinyĩte mũico ũyũ ũkĩte nĩ gũkorwo heanĩte iratũ icio, tondũ hatirĩ bata wa ciana citũ cithiage thukuru itarĩ na kĩ? Nĩguo, Na itarĩ iratũ. na iratũ. Koguo nĩ kũhoya gũtũmaga twĩke atĩa? Na njugaga atĩrĩrĩ, tũtiheanaga nĩ gũkorwo twĩ nacio, tũheanaga nĩ gũkorwo twĩna opportunity ya kũhoera andũ aitũ. Na ti ũtonga ũtũmaga mũndũ aheane. Andũ matikauge nĩ ũtonga, tondũ no ũhe mũndũ, to nginya ũmũhe mbeca, no ũmũhe nginya ona mawaitha, na no ũhe mũndũ nginya na maho Na mahoya. Na mahoya. Na andũ aingĩ arĩa maheanaga na njĩra ya mahoya, no ngwĩre nĩo makoragwo mateithĩtie andũ mũno mũno. Thengio. Yeah. Thengio, thengio. Ngeithi ingĩ ciauma kũrĩa Kĩrĩnyaga kwa mũndũ gwĩtwo Mũheshimiwa Kamau wa Mũrango. Mwageithie mũno. Wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũthĩ nĩ Makamau, Makamau. Nĩmo macio. Ndũkanahe mũndũ irio ũtangĩrĩa. Ndũkanahe mũndũ kĩndũ ũtangĩhũthĩra. Na ndũkaingĩre nyũmba wone gĩcati gĩkĩ nĩ gĩthiru, reke ngakĩheana. Ndũkanahe mũndũ nguo ũtangĩkĩra. Okorwo we ndũngĩkĩra rĩ, tiga kũhe mũndũ ũrĩa. Thiĩ ũgate. Andũ a Ngai, Ngai ndombire andũ maheagwo indo Iria itarĩ bata. Onake Ngai ũmũthĩ, Kamau wa Kang'ethe, akũheaga indo iria ciĩna bata nawe. Ndakũheaga kĩndũ atangĩhũthĩra. Haya. Tondũ nĩ ngũiguĩte wagweta ũhoro wa yuthi, andũ ethĩ, ndirikana kwanyu nĩ maroya kura. Tondũ, Na nĩkĩo tũgũthomaga- ũmũthĩ, na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ kũ launch campaign ĩyo. Ndĩrenda gũthiĩ kũ launch campaign na andũ aya a nyumba kumi na athuri a matũra. Na ndĩrenda kũmĩ launch kũrĩa gwitũ Mũrang'a, nĩgetha mathiĩ na kũu macinani, mathiĩ more andũ moe kura, tondũ tũgũtũra tugaga ũteti witũ nĩ mũru kana atongoria aitũ nĩ ũru, tondũ nĩ twaregire kuoya kura. No mũndũ nĩ athiĩ oe kura. Rĩrĩa kwanĩrĩirwo nĩ gũkuoywo kura rĩ, ndonire atongoria, ũkona WhatsApp group, ũkona media mekĩrĩte poster, "Oyai kura," na ekĩra mbica yake hau, no gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ na kũu ona gwĩkĩra onokorwo no ga tuktuk speaker ya kwĩra Wanjikũ thiwoe kĩ? Kura. Rĩu mami witũ rĩ, angĩona WhatsApp message yaku rĩ, angĩona Facebook yaku rĩ, Gwitũ ona ndamĩũĩ, ndoĩ nĩ ndamĩũĩ. Rĩu rĩ, wekĩra mbica Facebook kana WhatsApp kana kĩthi moe kura rĩ, ũkiugaga atĩ mama wa kĩanga maendeleo rĩ, rĩu we rĩ, ũramera mathi moe kura na Facebook na WhatsApp na Twitter na nyamũ ici ingĩ Na maticiũ. Na wĩ Nairobi, ko tangĩthiĩ gĩcagi, onokorwo nĩ kanitha-inĩ ĩyo wathiĩ rĩ, ũkera andũ, "Rekei twĩke atĩa?" Tuoe kura. Na ndĩrakenio mũno nĩ atongoria arĩa marathiĩ makaiga kĩrĩa okorwo nĩ ta information boxes kũndũ andũ mageka atĩa, no ndũngĩ mobilize andũ gũthiĩ kuoya kura. na social media. Na njui nĩkĩ andũ aitũ ta meciragia. Ndu icio nĩ kuona meciragia andũ othe makoragwo mathimũ-inĩ. Nĩwanyita? Mũndũ ũrĩa ũmũthĩ ũratua kahũa rĩ, kana wĩ mũgũnda akĩrĩmĩra marigũ rĩ, ũngĩmwĩra atĩa oe kura na social media? Ningĩ ti andũ othe me thimũ ici no cia gũtouch. Ũngĩmwĩra atĩa oe kura? Ndangĩmenya ũhoro. No gekĩra mbica yaku cimairĩte wega mũno. Eh? No twĩkĩrire gĩtangatho kwa ino. No kauga hau so and so 2022. Eh? Atĩ nikumbuke. O, nikumbuke. Mũndũ ũcio rĩ, rĩu we 2022 yoka rĩ, no ũkaririkanwo nĩ social media. Na social media. No ĩgakũririkana. Kũu waikirie mbica rĩ. Kũu waikirie mbica rĩ, Nĩyo wethiĩ ũgĩre ĩgakũririkana. kura o kũndũ kũrĩkũ? O kũu, O kũndũ kũu. No mũndũ wothe ũrenda andũ moe kura, no nginya turute magũrũ ngonia, tuingĩre macinani toguo ndĩreka ũmũthĩ, tuthiĩ tũhũthĩre andũ a nyumba kumi, tũhũthĩre women groups, tũhũthĩre maendeleo ya wanawake, tũhũthĩre forums cia youth, nĩ gũthiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ, rekei tũkoya kura. Good. Na tũmere atĩrĩrĩ, apart kũmera moe kura rĩ, tũramera moe kura nĩgetha meke atĩa? Tondũ here one thing kuoya kura na gũikia kura. No nginya tũkamera ũroya kura nĩgetha ũtongoria ũyũ ũrona ũhana ũũ ũkaweheria handũ harĩkũ. Haha. Okorwo nĩ ũranegena nĩ bara ya gũthiĩ kwanyu, wenda gũkamĩcenjia, oya kura ĩno nĩwe ĩgagũthondekera kĩ, gũthondekera bara. No ti gũtinda gũkũ tũkĩanĩrĩra tũkiugaga ma social media kũu andũ moe kura. Good. Tara mũndũ haha, Stanley Kamau, mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria kũhana tawe, mũndũ ũngĩenda kwanjia gũkorwo ta Ahadi Kenya Trust, na hihi nĩ mũnyitanagĩra na andũ, ta rĩu no ndĩmũrehere ũteithio na mũheane handũ-inĩ hakwa? Ta rĩu nĩtũnyitanaga na andũ aingĩ mũno. Na no ngwĩre ta we mũtumia ũmwe wĩtagwo Josephine wa Kagacioro, wĩtagwo wa kĩrĩa Toilet Africa, na nĩ twakĩte cioro nyingĩ mũno nake, na ũcio tũnyitanagĩra. Ndathi handũ ndakora gũtarĩ kĩoro ta rĩu gwitũ kũu Karung'e Primary, nĩaranjakĩire kĩoro. Nĩtwakire kĩoro kwa Kamacaria, nĩtũraka kũndũ kũngĩ cioro nyingĩ. Na mũrutwo ũcio ũguo okaga na kaũndũ gake, akauga nyĩ ndĩrenda gwĩka ũũ, nyita guoko, tũkanyitana guoko tũgeka maũndũ. Wa mbere, ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda gũteithia andũ, no nginya wa mbere wĩte kĩndũ gĩtagwo sacrifice. No nginya wĩ sacrifice we mwenyewe. Ũrenda gwĩka atĩa? Ndĩrenda gũteithia atumia a ndigwa. Acio atumia a ndigwa rĩ, no nginya wanjĩrĩrie in a small way, na gũtirĩ ũndũ wanjagio wĩ mũnene. Aca. Wanjagio wĩ kaũndũ kani Kanini. Ũkanjia gũteithia ũmwe, ũkona ũcio ũngĩ nĩ wamũteithia, ũgoka ũkera Kamau wa Kang'ethe, ndĩrarĩ gwitũ gĩcagi, ndĩrakora mũtumia wa ndigwa ndĩrateithia, ndĩrerwo kwĩna angĩ erĩ me hau. Ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩna mũtu, we wĩna mũtu wa mwere, we wĩna mũrĩngĩti, ngakwĩra ĩ ke mũrĩngĩti ũyũ nawe ũgeka atĩa? Ũkaheana. Tondũ andũ nĩ mendete mũno a Kenya kũheana. Kĩrĩa mekaga, amwe matimenyaga njĩra ya gũthiĩ kũheana, tondũ ndũngĩkiuma gũkũ wĩkĩre mĩrĩngĩti ũguo wanjĩra gũkũ ciande ũkĩũragia Nũ wĩna thĩna, nũ wĩna nũ thĩna wĩna gũkũ thĩna. ndĩmũhe mũrĩngĩti. No he mũndũ ũrandiru na ũhoro wa atumia akũrũ kana athuri arĩa akũrũ, ũgathiĩ ũkamenya nĩ ndanjĩrĩria. No ũndũ ũngĩanjĩrĩria oro ũguo, ndũngĩikara haha metha-inĩ no wanjie kuga nĩguo njanjie gũteithia anake arĩa mena gũkũ maranyua njohi ya kũrebea. No nginya ũkorwo wĩna mũndũ ũmwe ũĩ wĩkĩte ũguo, ũgathiĩ ũkoria kana hena ũngĩ ta ũcio wambĩte gũteithia ũyũ, Ũmwe. nĩgetha wanjĩrĩria hau ũgũthiĩ kahora. Na hingo ciothe wĩka maũndũ macio, ũige Ngai mbere, ũkahoyaga Ngai akuonie kana ũguo nĩguo ũreka, waguo nĩ ũkorwo ũgĩka atĩa. Na reke ngwĩre, maũndũ mothe ũreka mega na makenagia Ngai, no nginya Ngai a provide wĩke ũrĩa indo icio ũteithĩke. Mũndũ aheanaga nĩ gũtonga? Ehe, na ndakwĩra maita maingĩ mũno, mũndũ aheanaga nĩ gũtonga. Ũkoragwo atĩ ũheanaga nĩ kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini. Ta rĩu okorwo nĩ ta okorwo nĩ harĩ ta marigũ gwaku, ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a, marigũ macio rĩ, no ũkorwo rĩngĩ ũrĩaga rĩmwe rĩmwe, rĩgathiĩ rĩkerua, rĩgathũkĩra mũgũnda. Rĩu irigũ rĩmwe rĩ, ũngĩhe neighbor yaku, nĩ ũkorwo mũteithĩtie mũno. Na nĩ ndakwĩra ũndũ ũngĩ, to nginya okorwo nĩ ũrĩkĩtie form 4 kana university na wĩ gĩcagi, no ũthiĩ primary ĩ hakuhĩ nawe, ũthiĩ ũkorwo warĩ mwega na mathabu, ũthiĩ wĩrutĩre ũmeke tuition ya mathabu, ũkorwo ũheanĩte kũndũ kũnene mũno. Tũtige kũrora ũhoro wa mbeca na ũheani, gũtirĩ handũ mbeca ciũkagĩra. Nĩguo, nĩguo. Nĩ kĩrĩa nĩ ngoro yaku ya kwenda gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ, na gũteithia mũndũ, ona kwĩrĩra mũndũ bara no kũmũte No kũmũteithia. No reke ngwĩre, Kamau, Good, kũrĩ andũ me thakame. Matangĩteithia mũndũ. Ona atĩ ona mũndũ angĩũra na gũkũ taũni, no one mũndũ akũhĩtũkĩte akoria kana bara, no we tondũ thakame yaku ti ya gũteithia, ti mũndũ ũngĩka atĩa. Ũngĩteithia. Ũngĩteithia. Nĩ metagwo ngundi njirũ. Nĩ wateithia mũno mũno mũndũ gwĩtwo Njeri arĩ kũrĩa Embu. Nĩ wamũteithia na motaro, onake no mũheani na nĩ akena nĩwe. Ona Luka kuma kaunti ya Kirinyaga no mũndũ wakena mũno. Tereke tũkĩrĩkie tũcoke kwanyu Murang'a. Murang'a nĩ kwa matunda. Nĩ wagweta marigũ, nĩ wagweta avocados, maembe nĩ ndĩmonaga Iria. mũno, iria. No nĩkĩ gũtirĩ factory ya matunda? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, Ũngĩciria. Ngwĩciria ta rĩu ũguo rĩ, no twambe tũcokerie mũndũ wĩtagwo gavana witũ ngatho, Mwangi wa wa Iria. Iria, tondũ ũhoro wa makorobia rĩ, nĩwe wanjirie kũrehe ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Na ũhoro wa ta rĩu okorwo nĩ makorobia rĩ, harĩ andũ arĩa mokaga makagũra magatwara. No maũndũ maya mothe rĩu nĩguo tũguo nĩgũkorwo atongoria arĩa arĩa maroka a kĩũteti na andũ arĩa angĩ ta ithuĩ rĩ, twaguo nĩgũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũguo nĩgũkorwo tũgĩka nĩgetha matunda macio rĩ magakorwo mena kĩ. No rĩu gĩtũmi kĩrĩa gũkoretwo gũtarĩ niĩ ndinjĩkwe, tondũ niĩ position ĩrĩa hetwo nĩ andũ society ti ũhoro wa kĩ wa kĩrĩa. Nĩ kũmenya atĩ ndakorwo hande makorobia nĩ ngakuonera market. No rĩu niĩ ũguo ũnjũririe, ta rĩu korwo nĩ niĩ ingĩgatuĩka governor wa Murang'a, ĩto no ngĩtuĩke, nĩ ndũngĩmenya. Nĩguo. Maũndũ nĩ Kĩũria kĩu no nginya thiĩ njĩke njũrie andũ nĩkĩ tũtakoragwo na kĩ na factory na gũkũ. Factory gũkũ Murang'a ya matunda, na nĩkũ tũngĩgĩa nayo korwo no twende kũgĩa nayo. Na nĩ ngũria andũ arĩa mararũgama gavana, tondũ makĩrĩ kuga nĩ maroka rĩ, kĩũria kĩu nĩ inyuĩ mũcokie. Mũcokie ũhoro wa tondũ agriculture rĩ is a devolved kĩrĩa is a devolved ĩna gavana. Ĩna gavana. Koguo andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩa gavana rĩ, kĩũria kĩu nĩ magagũcokeria, na mangĩkarega gũgĩcokia rĩ, tũtigagetha mũndũ gũgĩcokia. Nĩguo hĩndĩ ĩyo yakinya. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Nĩ mekũngorwo haha. Rĩu rĩ, ndĩrenda kuohora nĩgetha ũguthũke kũrĩa Kĩgumo. Kĩgumo ti hakuhĩ no gathabarĩ, na nĩ njũĩ ũgũgĩthiĩ na Kĩgumo Travelers. Mangeithirie mũno andũ acio a Kĩgumo Travelers. Acio Tũgũthiĩ hamwe nao tũrĩ o bara ĩmwe. Nĩ andũ akwa. Na mheshimiwa Wangari wa Mwaniki, rĩu nĩ ngũkenda ũkiuge ũhoro na ũgĩthiĩ thabarĩ njega, na mimi tatembea Murang'a hivi karibuni. Itanauga ũhoro kama gwĩke ngwĩre ũndũ ũmwe. Na nĩ ndĩrera andũ a kũrĩa Murang'a gwitũ, especially andũ arĩa mekĩte ũwakiri, twĩna atumia aingĩ mũno mũno, atumia a ndigwa. Mena kĩ? Mena mathĩna ma succession. Macira. Macira. Ona angĩ matirĩ matwara cira tondũ matiũĩ njĩra ya gũtwara cira. Ũgathiĩ ũgakora tondũ ndĩrarĩ kũrĩa Kamahoha nĩ ngũgeithia atumia a Kamahoha, ndĩrathiĩte kuona atumia a ndigwa. Waria na atumia acio ũkaigua atĩ ona mũndũ ũrĩa wagĩrire death certificate tiwe, yagĩrĩirwo nĩ brother ya mũthuriwe kana yagĩrĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ona gũthiĩ kwandĩkithia cira wa gĩkuũ no thĩna. No thĩna. Koguo nĩ ngũria andũ arĩa mekĩte especially mawakiri, rekei tũcoke macinani gwitũ, tũthiĩ tũkonaga andũ aya atumia a ndigwa, ciana ici ciranyitwo ciĩ nini, ũrĩa tũngĩhota kũmateithia legally nĩgetha makahotaga onokorwo no gũthiĩ kwandĩkithia gĩkuũ kĩa andũ ao nĩ ũndũ wa succession. Thank you. Na rĩu ngĩrĩkia njuge mataro mega macio. Njuge atĩrĩrĩ, ndinauga andũ matikaheane, na ndinauga politicians matigoke, mũndũ ũtoĩkaine nĩoke amenyekane. No rekei njuge ũndũ ũmwe, ithuĩ tũrĩ andũ a gũikara wa bũrũri ũyũ, tũmenye kwĩna maica after 2022 September. Koguo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka tũtikahũthĩrwo nĩ ateti kũrumana kana kũhũra andũ arĩa angĩ kana kwaria ũru. Tumenye atĩ mũteti nĩ wĩra aretha ne biacara-inĩ, na biacara yake nĩ ũteti. Okorwo wĩ mũndũ mũnini kana wĩ mũndũ mũnene, okorwo wĩ campaign manager kana wĩ timu-inĩ ya mũndũ, o make sure onawe nĩ wateithĩka before 2022 September, nĩgetha ndũkanahũre thimũ uge ndoyaga. No korwo ndũgũkorwo ũgĩteithĩka, coka mũgũnda-inĩ gwaku ũrute wĩra. Okorwo ndũmenya ndũrateithĩka na campaign ya mũndũ, coka kĩ gwaku mũgũnda, gwaku mũgũnda ũkarĩme. Ũkarĩme. Tondũ after 2022 ũyũ ũretha atuĩke president, aretha atuĩke governor, aretha atuĩke senator, aretha atuĩke MCA, we tondũ nĩwe ũreka campaign ya andũ acio rĩ, ũrenda ũgatuĩka kĩ 2022 August? Nĩkĩ wetereire ũgatuĩka we, kana ũrenda ũgatuĩkaga o ĩtagwo andũ aya agũtũraga makiugaga hũĩ hũĩ hũĩ, makĩnegenaga. Akugĩrĩria Na mũndũ. Mũndũ ndakananegenere mũndũ arega kuoya thimũ yake athurwo, tondũ we ũratinda nake ũmũthĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ make sure onawe no ũrege kuoya yake tondũ nĩ wateithĩki. Nĩ wateithĩkire. Ndagagũkorwo agĩgũtũma. Nĩguo, nĩguo. No korwo ndũrateithĩka, rekei tũtige gũkoragwo atĩ Tumĩte andũ thutha tondũ nĩ ateti tũkĩmasupport na nĩ wĩra maretha, na ithuĩ mawĩra maitũ nĩ twagĩte. Tweka atĩa? Tũkamatiganĩria, tũingĩre ũteti-inĩ. Thank you. Na andũ a Mũrang'a nĩ ndamageithia mũno. Nĩguo. Na oguo twauga ũhoro ũguo wanjũria kĩũria kĩu gĩa 2022, kana nĩ tũkarũgama kana tũtikarũgama, ngoka o haha rĩrĩa gĩgatuĩka nĩ kĩanĩrĩrwo 2022 atĩ itĩ nĩ vacant. Nĩguo koka. Na ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga, Ndagĩka ĩmwe tu. Ndagĩka ĩmwe tu. Tutige kwĩrwo Central Kenya tutirĩ na presidential candidate. Twĩna Mũturi na twĩna Mwangi wa Wa iria. Wa iria. Andũ matige kuonaga tondũ mũndũ e harĩa thĩ ndangĩtuĩka kĩ, ndangĩtuĩka. Kwoguo rĩ, tũkĩaria ũhoro wa presidential candidate rĩ, reke tũtige kũhũthia mũndũ ugĩte ona nĩ ndauga nĩngatuĩka president, ndikaho Ndũkahũthio. ndikahũthio. Thank you, thank you. Andũ othe tũmatue kĩ, kĩndũ kĩmwe. Thank you, thank you mũno. Thank you very much. Thank you. Ndona tarĩ niĩ wera. Ĩĩ, ndona matarĩ nĩ wathomera piũ, no nĩ wega nĩ waria ma, na nĩ ndona andũ nĩ makena. Na inyuĩ angĩkandi rĩrĩa mũkwandĩka ngathĩti, mũtige gwĩta andũ arĩa angĩ others. Others. Tondũ ngathĩti nĩyo yandĩkaga atĩ other presidential candidates othe nĩ a bata. Thank you mũno. Othe nĩ a bata, ũcio mũte wa bata. Nĩguo, reke tũkinyie hau tondũ ithaa rĩthiĩte mũno. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ekwenda kwaria na Eva Maina, nĩ mũini wa gĩkundi gĩtagwo Tamko, na Ngamini Kĩnyua wa Mwangi, ũhoro wĩgiĩ kũrugũrio kwa mausoleum ya mũini ũgwĩtwo Joseph Kamaru Macharia wa Njirũ mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kaharati. Thutha ũcio Samido no arĩũka ringithia igĩrĩ, coke tũmumagarie akuo nĩ Kenya Airways agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire na ngoro yakwa yothe nĩũĩ nĩkĩ? Mehe mehe. Mehe mehe. Thank you.